are the ones who are highly affected by climate change, yet the real people where the real issues of climate change come from are not committing to what they had earlier committed to. This has a direct impact on every community in Kenya, every community in Africa, and that's why this is a worrying trend that we are seeing globally. Mugambo uyu ukite oriri mabũrũri ma Africa macehurirwo kigina kiria marakoretwo makiamukira gia kung'ethanira na ucenjia wa riera kuma kuri thirikari ya Amerika oriri kigomano gia kumurika mathina ma ucenjia wa riera gatagati ka mabũrũri matiganite gitanyitwo bũrũri-ini wa Brazil mweri ukite. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngigĩ Wanyamu. Tuthie nja ya bũrũri kuria mĩhang'o ya ithurano nene no ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo icigo nyingĩ iria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tundu Lissu anyitagwo mbaru kũrokire mĩrũrũngano mĩnene ya mũingĩ, ikundi cia mbeũ njĩthĩ ciakĩtie mĩaki barabara-inĩ, borithi makĩgeria kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori kũmatitimũra icigo-inĩ icio nĩ hamwe na mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam. Mĩhang'o ya ithurano icio ĩgĩtĩkĩrĩkana atĩ rĩrambĩrĩria borithi makĩgeria gũcokia thayũ President Samia Suluhu Hassan arakoretwo kana thirikari yake irakoretwo yahingira ang'etheri ake rĩa nene thĩinĩ wa ithurano icio. Bila kutoka Aya kũu kũrĩa Tanganyika kũrĩa kũrokire mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na mũingĩ. Rĩrĩ mĩhang'o ya ithurano ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ imwe na imwe igakorwo itirathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja nĩ ngũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Njega marĩria horo wa development iria akoza thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo tukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rutire. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ faida tupu. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yathĩte ũrĩa wahetwo kandarathi ya gwaka na kwerũhia kĩwanja kĩa Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu gũcoka kĩharo-inĩ gĩkĩ na nĩgetha korwo agĩaka rĩngĩ njukua ĩrĩa akire, kuona ĩrĩa arĩkĩtie gwaka nĩ ĩrĩkĩtie gũtoberera amu yakirwo handũ hena itomboya. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Simon Ngure. Aikari a Ndũnyũ Njerũ marahuhire coro wĩgiĩ ikĩro cia wĩra ũrĩa warutirwo njukua-inĩ ĩyo ĩgĩakwo arĩ thutha wayo gũcoka kũrikĩra na gũtiga mũingĩ ũtarĩ na mwĩgitio rĩrĩa kũrĩ na magongona matiganĩte mwena ũcio.
na nituo kana twacionjĩrĩria ũhoro wa diocese ĩno no nituo na contractor harĩ okire akĩmĩaka nĩ njĩra-inĩ ya maĩ ũguo nĩtuona wĩra nĩ mũrute no ũgakorwo maĩ namo nĩmatũmire handũ ha sink na atonyerere na thĩ nĩtuona kĩharo gitũ nĩ kĩrabatara kuongerereka sanity nĩ kĩrabatara kĩmenyeke ũrĩa drainage ĩngĩagĩra gĩa kerĩ nĩ tũrabatara standard post cia gwĩka maũndũ wĩna kũu mũciĩ ũgecirĩria andũ nĩ kũrabatarĩka kĩna ũgeka andũ nĩo marabatara indo icio ũkomũrie marenda kĩ Rũhonge rwa mathako thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua rĩu nĩ rũiyũkĩtie mateta ma aikari acio. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mathako Edward Kĩgo agĩkinyia mwena ũcio na kwĩranĩra atĩ ũrĩa wahetwo kandarathi ĩyo nĩ agũcoka kĩharo-inĩ kĩu nĩguo arũnge mahĩtia mau. Na harĩa diocese ĩno contractor arakaga nĩ handũ hararĩ hahana gĩtomboya nĩho maĩ mothe ma kĩharo gĩkĩ mokaga. Na rĩrĩa contractor aheirwo wĩra ũyũ nĩ arutire wĩra ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbura mũno ndarĩkĩrĩria wĩra ĩrakorwo flow nĩ ĩrakrak na yagathiĩte gũcinka atĩ contractor ũcio acoke site tondũ time yake ti ndĩku ya wĩra ũrĩa ahetwo nĩgetha acoke arore ũrĩa diocese ĩyo ĩngĩcoka ĩrũgame. Atarĩirie atĩ thĩna ũcio waumanire na njukua ĩyo gwakwo handũ harahaga maĩ na oho agatarĩria mĩbango makĩria ya kũgacĩrithia kĩharo kĩu. Mary's concern ĩrĩa tũkũrora na njĩra nene mũno tondũ kĩharo gĩkĩ gĩtirĩ na drainage nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ kĩharo gĩkĩ nĩ kĩagĩa na drainage njega nĩ gwatemwo mũtaro mwega ũngĩhota gũikũrũkia maĩ ũguo my assurance kũgerera gavana Keria Thabita gũgĩkinya mũthenya wa Thursday Friday contractor nĩ aracoka site nĩgetha atigĩrĩre nĩ arekebisha hau harĩ na thĩna. Ngĩribotera tuba wa mathako kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Na mũthia timu ya bũrũri ya Harambee Starlets nĩregwatĩire tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gwetha njorua cia gĩtarũ kĩa Afrika mwena-inĩ wa atumia kĩambĩrĩrio-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ũũ nĩ thutha wa nyarari cia Starlets kũringa airĩtu a bũrũri wa Gambia na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ na kũhinga bao 4-1 iria mahahamĩte timu ĩno. Bao ĩno ya mumwe ĩraikirio neti-inĩ nĩ ngũthi ya Kenya mwana Halima Adan ndagĩka-inĩ ya 56 thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa ĩrathakĩirwo bũrũri-inĩ wa Senegal. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ nyarari cia Harambee Starlets ciregatĩra tigiti wa gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gwetha njorua cia Afrika. Rita rĩa mbere arĩ mwaka-inĩ wa 2016 kũrĩa mathakĩire mũciĩ-inĩ wa Yaounde, Cameroon. Mbĩtĩka ici cia mwaka ũkĩte cigakorwo cigĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Morocco kwambĩrĩria mweri wa gatatũ 2026. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, Faida Tupu. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ tũgĩũke harĩa tũmenyerete hegiĩ kũhaka njuĩrĩ maguta hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũmĩthambĩtie na rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩmĩstyle. Nĩ tũĩ mũno haha mũndũ nĩ akoragwo akĩhaka maguta no matikĩendagwo kũhakwo maingĩ amu wahota kũhaka maingĩ ũtige njuĩrĩ yaku ĩkĩgĩa na build ups na wahota kũhaka tũnini ningĩ tũtuĩke tũtinaruria njuĩrĩ yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arairaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Ndeithi na Simon Kamonde. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Nejeteketie nekore kiugo kimwe original ishige ithugumuthagwo ikoragwo ire by the way. Nie njitagwo Rachel Ngige no rathikiriria tabarĩra ya Thiririka na wa Karede wa Ndeithi na Kamonde. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wĩ bundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware, nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya, ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Atiriri, mugunda waku ndwakiagira muno, kiugo kia ng'ombe ni githeru, mugunda naguo hariirio wega, rugiri ni ruceheo wega, kayorongereire andu a wira. Acha, ni nie mutumia wakwa na muruti wa wira mwetu. He, maheni. Nie ndironire billboard ya Steel ĩrĩa ĩraugaga lipa part na Equity Bank, na nĩ macini njerũ kuma Jeremani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa financing, no kaheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100. No gũcagũra macini ukaheo discount ukainuka nayo. He, uroire rĩkwe? Nie ndiroire Tila, na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter, nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. He, ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Lipa part na Steel. Cerera ndirore we hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre thimũ 0111 041200 wamũkĩre macini yaku ya Steel ũmũthĩ. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Wa Karede wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Sindwetie umba ongole Dekama kisingi ondora mbaru Yagete kilifote muko Yakiliona deniita nagote Yagete kilifote muko Yakiliona deniita nagote Wendo adhiko isi nindi angolie Kiria kwa mandu nyumbanile Bendera yarikie arurukio ni ukomenya njĩtagwo Asumbu. Ithiko ici titarĩrĩa rĩa tene kiugo wendo kĩarĩ ũthithimũkwo wendo cio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩndĩa tũtanũkane wendo cio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩndĩa tũtanũkane wendo wa thikũ ici nĩndĩa ngũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu. Samburu na wena Jackie wa Icos
ciora njĩta sweet baby nĩnjũĩ nĩ wanetie ratũma thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩve ũrahũra na ndĩrĩ thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩve ũrahũra na ndĩrĩ wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu kũrũria Mheshimiwa Njoroge geithia cia Rũirũ ĩnyumire nĩ mũruka mandũra ndũngĩnyua njohi yakwa ngũtige ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu ikĩmanietha ciringi na inya wangeciwe nyue maĩ ũthakare tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu Wasumbu Subuki wendo wa thikũ ici mane etagwo Franco Wasumbu erero etagwo ndĩangũrĩe igua camaĩ ethaa ithano mũthikĩria kĩhanda wega na ndagĩka 22 na nĩtũraingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ĩrĩa gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gwetha indo. Good morning iwangesindwĩtie umba ũngore ndĩkamakicingi ũndũ ũrambaru ndiagĩte ngiri 40 mũhuko ndiakĩrĩona ndĩanyita na gũte ndiagĩte ngiri 40 mũhuko ndiakĩrĩona ndĩanyita na gũte wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Kamode. Asante sana na niwageithio nĩ rĩrĩ umesalimiwa na Alice Ngoge. Nĩndageithĩka. Alice Ngoge niwe producer wa Mugithi Night. Nĩndageithĩka. Yes. Tũtikĩrĩ na Friday ko Mugithi we njoye kuo. In fact Mugithi wa Friday no kĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Nokras. Yes. Yes. Ndarikana na miss call ya Alice ntukumurira rero tumenyane ati arenda na ukorwe na 1212 ena magoodies this Friday Mugithi Night itakuwa pale Nokras. Ndakĩte ũguo akarĩndĩ Rona maũndũ maya ma online atĩ mwendanage na mũndũ nenda-inĩ mũthĩ mũcemania tũgabangana na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Boni ko harĩa engineer aturaga thimũ Boni rĩ tũgabangana mũndũ akahũrĩra thimũ tũgĩthondeka thimũ nĩ mũhiki agakuhũrĩra we thauti rĩ no he ũndũ thauti ũkanagia na ũthaka ũkaigua iyo sauti ucio nĩ mũthaka yao na ngĩra Boni tathikĩrĩria Boni akiuga nama uciachirie rĩu twarĩ njabi-inĩ Boni ndathiĩte engineer ũguo twathondekaga kairĩtu karĩ ka ndũnyũ njerũ tũkĩaria ta wiki ĩmwe ngĩmenya ndigatũmĩra fare goke
nginyuka tene ndikara haria twathondekagira thimu ri twathondekagira thimu ri ndikara kacingo na hau thutha kira Boni atiri ithi ndwakemenya ndina mugeni riu wenge no ngikera atiri ndekereire nduka-ini ya Boni ndikagire hau ngigiinuka kindu thaa 4 rucini yani tukari gakinye thaa 6 ngigithi guthambia nyumba riu ri ngithie ngikihariria ndo turaria njukite ya irata tondu broti haria hau wira-ini hari ri haha hena gacira gaguthie riu na gwakwa na nduka i haha haha kona-ini ri kairetu ri ndambire kuhurirwo ni Boni kija ndugoke ndukakagire horia thimu by the way niä tå tingenda nä ranenda-inä niä gendiru na kariko cia gwitå ruta wara indo ndä rona kä ndå ndä rona gakwareka rä nginya na ngamu gokire na ngamu na nguo ya kä må rengeti karä na ngamu na nguo ya kä må rengeti na nga nä karä kagå theiru gathuaga gathuaga tonire må ndå kaumä rire no andå aya må ndå å yå arä bathiaga guoko kå mwe no kinya kå hiå rio noguo Boni onire kaiga må tä wa gwä tirimia hau akä å ria kamondeko Boni akä njä ra ndå koe thimå ajaria ndikoe thimå gakware karanunga gatirä thamba kena ngamu ciä na ndoro gwä ciria karä kariko rä u ya engineer igokä te gå camania na kariko ya njabi-inä gäkora kariko ya njabi-inä rä ti njå ru ti njä hä re nä tarä rä tandå rä kariko ya njabi-inä ti njä hä re no thå kä re no ti njä hä re no ndacinire 50 ya fair na niä ndaugire ya gå thiä rä å gå thua nginya injini ya gå coka å gå thua nginya wendo wa thikå ici nä ndä angå rä ngiri yakwa mandå nyumbanä re endera Zamigunya wa Sam's Nails na nä agå thondekaga andå aragega må thuri å He's a good man. He's a good man. athua nginya injinia ndakå rä hä ra nä kä ndona ndakå rä hä ra bea niä nä kä watiga Ndwendaga kä tiå ä nyumire nä må ruka mandå ra ndiå ä kä rä a ndendaga ai å kaga tå tinda tå kä hoya okä te ngwatanä ro okaga ushirika okaga tå hunjie tweneze injiri kä tarä må honoku ndarä må honoku tondå må ndå må honoku ndarä mawä iguä ahonoka ndå korwo mawä iguä må ndå aikaraga kä rä a ethingi karutwo mawä iguä å gaikara rä u wä we ndå ikä heagwo self control no nä Holy Spirit ndagä å kä te hä ndakoretwo ndiakoretwo ndaheo Holy Spirit nä o ndetagä rä ra rä kaira å heo Holy Spirit rä nä å kä rä na å kä rä o må ndå na mwä rä na thakame and your blood is flowing in your veins coka å kaigua atä må rä na mä aka taigana tigana na mä aka må ndå wä na mawä igue nä må gima ona ngä mawä igue ona ngä korwo mawä igue mau maroka wä thiri wä må gima we ikwanyanya na ta ndagimarä te ndä tu mawä igue makwa mambirie kå mawä igue makwa ndä na tharä makä angiaga akä ndä tagani natharä niä wakarä ti natharä korwo nä gwä tä kä ria nä ingä agä te na må ciä
Ye mawiguire ti horo wa roho mutheru tondu riu mundu wa thiri ni arabatara roho mutheru. We go. Let's go. Gakwira gatembeire nginya engineer. Ndike karehira ya gucoka. Woi oke we. Ando ndare gathigino. Ntuike serious na nini? Ando ndare gathigino. Nigetha nduike atiri ni ndakurihira ya gucoka. No akiri urenge. Ni. Yende hari. Uria matumbi. We go. Nĩndageithĩka sana ndagĩtarĩ Kamau net. Na Estakaraja warĩirwo gwa Kairũ. Nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Bro Matigari. Yes. Nĩwageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mũndũ wĩtagwo Sami Gunya wa Sam's and Nails. Na nĩ ũrĩ nyonania na mũthuri ũcio no ndĩrenda kũmũ appreciate. Sami Gunya. Nĩarutaga wĩra mwega. Nĩarutaga wĩra mwega. Ndakuonesha you get. Rĩmwe maũndũ ma hina hina magomagira mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ ibataro rĩa naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩrutaga gũtũ gwaku wega amrĩu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hina rĩa kĩmbeca na rĩu na mĩtũkĩ. Rĩu angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũkamake rĩngĩ atĩ ũkĩũragia atĩ mũico wa mweri ũgakinya rĩ atĩ nĩgetha nyone mbeca uririkane kwenda MyMobi na MyMobi ni utungata mwerũ wa aruti wĩra wa thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hina thimũ-inĩ yaku na gũtirĩ maratathi ũrabatara gũtirĩ referrals gũtirĩ payslip atĩ ũretia atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ũrabatara o thimũ yaku peke yake na uririkane nĩ ũraheo ngombo ya hina nginyagia ciringi 20,000 iria ikarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Rĩu angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ kĩrĩa ũrabatara no ũkorwo tu wĩ mũruti wĩra wa thirikari MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531# kĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka o ĩmwe tu na ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ kĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe we mũthikĩrĩria wa Inooro FM utuko mithenya ya thigũkũ kana ona mahinda marĩa mothe ũngĩkorwo ũbatarĩte mbeca ũkeyandĩkithia tu rwa ndagĩka o ĩmwe tu thimũ ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hihinya *531# o rĩu ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ciaku cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa naihenya. MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Thank you so much Inooro FM mugithi wa Jipange na View sasa thaici tũraria nawe wĩ ground-inĩ mwago wa View sasa mũthikĩrĩria ndũngĩtigithia tondũ gũkũ kwĩna nginya mbeca nĩ ũkuona thabarĩria wendete kuma mathekania telenovela kĩndũ gothe ũngĩenda kĩngĩ entertainment nĩ gũkĩona kũrĩa kwa View sasa na to ũguo tu nĩ ũkerorera no gakona mweke wa gũtuĩka millionaire kwĩna nginya ciringi milioni 2 cia kwĩyotanĩrwo kũu na mbeca ici iroka gwaku macinani ũmũthĩ mũgithi weyoni kũndũ gwĩtagwo Limuru kwambĩra Nyambare Kĩmende Kague Gĩthũngũri Ikino Ting'ang'a Nduberi na tũkũrĩkĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Kiambu Town mũikari wa tũra macina ikorwo weyumĩria ũcame mwago wa View sasa wambia ũcanjamũrwo nĩ Tony Young Mena Lucy Ng'ang'a nake DJ Mac George nyũndũ wa Mixa mwaki yes amemerekia Inooro FM atongoretio nĩ Boss Jeff Kuria Joy wa Masharia Gĩkonyore Karwembo Mokorino na Kemiti wa Gĩtaũ wako ndani ni nginya Mũcwe ona Mũcwe ndona kũu ekuo very nice ndĩmuonire hau rũciũ nĩ Gĩthũrai Rũirũ Kĩmũnyũ Gatũndũ taũni ka Mwangi Mang'u taũni Gatũkũyũ Thika taũni wĩteithie Juja Kenyatta Road Kibo na tũkarĩkĩrĩria kahawa wendani nona a Friday kĩrĩa-inĩ irima kũndũ gwĩtagwo kĩa Iratherũ athia kange magakĩra Kanyanya-inĩ kĩrure gĩthambo kahatia gatũya kaga gacoco karega marumine kagũndũ-inĩ nayo November 1st nĩ Saturday maragwa kaharate kĩrere Kĩgumo taũni rwathia kange magakĩra kangare makombo kidaka-inĩ gatũra Como na Rwegetha kĩrwara tũrĩkĩrĩrie Gatũnyũ wĩtagwo mwago wa Jipange na View sasa nĩ kumĩra
kona mbeca na maitho no karia mwago hau haku nja tukwenda tukwendete na nikio twendaga mwago toyo muthikiriria ndugakuhituke oho twako tukirumia andugo itu nawe tondugo niki ni makinya atiriri atuthie kuria kwa Gikuyu abotige abohorere horera baba ine ne thasiga na ginya Gikuyu ni gicereirwo no na story gukureigwa Gikuyu ni sawa reke turikie Gikuyu ndina icio irajakia uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ oi rĩu ũndũ nĩ wagĩũka-rĩ kũu wagera gũikaire atĩa kũu no ũkara marakara maigua ciakaregeire na ciakang'ei na andũ manga matiroĩ maũndũ maya Benjamin ndũĩ nĩ wakĩrika mũno watarĩria karegeire wĩra ũrĩa araruta atumia matireyũĩ nĩ marĩ makiriti mao nginya gũteithia mũtumia akĩheo mwana Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ ũndũ maũndũ ma ona na marĩgĩtarĩ ona andũ magĩthĩnjagwo atĩa Gĩkũyũ-inĩ mũndũ angĩatukĩrĩiga kũgũrũ atĩ ndegũrĩa kwĩrorerwo aca nĩ wagwo wega kũgũrũ kũu na ũkarutwo kũrĩa kũbuthĩte na gwathondekwo ona no matumagwo mũndũ atemengirwo kana mũndũ atemengerwo mbara-inĩ maũndũ ma mũthĩ Benjamin gũtirĩ ũndũ ũtarĩ nĩ tuge ũrĩa rĩu marekwo mũthĩ nĩ marekwo kĩrĩu na tene nĩ gwekagwo ma-advanced hanini tondũ wa gĩthomo kĩa matawa marĩa makĩrehete tondũ ona no ngĩkorete mũndũ agĩtarũrwo wega no rĩu thikũ ici araikio kanyamũ egotangĩciria atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo blacksmith-rĩ nĩ ahotaga gũthondeka agathondeka kĩbũi na agathondeka rũhiũ na ithanwa ũragũtema mĩtĩ na itimũ ona kahiũ ga gũthĩnja na maũndũ maya mothe areka na tĩri ta kwanyu ndiĩka nĩwe waheire ndeto cia Mũrang'a ĩni na nĩ ũhete ndeto nyingĩ mũthuri Mũrang'a ndakũrire nĩ kuga atĩrĩrĩ haramu rĩtwa Mũrang'a ti rĩa Gĩkũyũ na nĩ ũkabi wature rĩtwa rĩu Mũrang'a tondũ Gĩkũyũ gĩa hĩndĩ ĩyo-rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo ona mathĩ yakĩrĩ kuo ona gĩathiĩ Rũnyũ-rĩ matiakĩcerora mũkabi ũkue mbembe na mboco na akĩandigĩre gacaũ na kabũri kanini rĩu mũkabi anengerenga mũraiti na igana Gĩkũyũ gĩtiohĩga rĩu gĩtiarua hakiri ũmũthĩ mũkabi akerwo ũrakua mboco na mbembe warehe kori warehe mbũri ĩraciara rĩu Ndũnyũ ngĩniĩ ndakanyona kũu agatira kwangĩũria hembaia nini akanjaga Ndũnyũ ithatũ twagũra akamona indo ciake nĩ ciakuire Gĩkũyũ atheremirie ũguo rĩu ũguo Ndũnyũ ya Mũrang'a ndĩarĩ gwĩtwo Mũrang'a tigarirwo kĩrĩa gĩgĩtwo Botihoro mũthũngũ ũrĩa wagĩtagwo Botihoro hasa Mũrang'a ti rĩtwa rĩ hakuga haramu nĩ kuga thoko Ndũnyũ ya haramu na nĩ rĩtwa rĩa gĩũkabi rĩu ciakaregeire tũkinyĩtie kũ tũkinyĩtie rĩrĩ haha nĩwe wakorwo nĩ amenya maũndũ maingĩ matega ma mĩhĩrĩga atumia makĩohoka arĩa mahatĩka-inĩ oruithia tondũ arĩ ona hinya mũtumia ũyũ maũndũ megiĩ atumia marĩa maremaga Karegeire hau aregeire nĩwe wateithagia Karegeire nĩwe waharagĩrĩria maũndũ mothe ma mĩhĩrĩga tondũ atumia nĩo makĩrugaga nĩguo rĩu ningĩ-rĩ Karegeire wĩra ũmwe warĩ wake wa magegania mũno rĩ athuri arĩa akũrũ rĩ na ciana iria matigwo nĩ andũ ao rĩ atumia nĩo macaragia mũtumia ũmwe makamũhe wĩra aheage athuri acio akũrũ akũmatene na andũ ao rĩngĩ nĩ makuĩte kana nĩ mathamĩte amaheage irio ciana ona tene no gwakorwo na ciana cia ngoria ciana cia ngoria ino nĩ irĩkũ nĩ iria itarĩ aciari ciana icio ciagwo nĩ Karegeire tondũ nĩ marĩkĩtie kũrera ciana ciao marorete nyakĩnyua nĩo mateithagia ciana icio itene magaciheaga irio tondũ o enya no marakĩruga no mokona ũyũ nĩ atwĩrĩ ũyũ nĩ atũtatũ tukana umuthuri akerwo o aciare na mburi mwana ucio nigetha akimwendie tonde na andu ao wira ucio wari wa Karegeire ona ciana cianake ciareragwo no andu akaregeire no atumia akaregeire na ndika andu
tondu ni mwa gikuyu ona ni kenyita ciana cia ikambala cio kabi ati ciaga kuria ciathi ng'aragu kana mbara atumia akaregeire o mane agwa ciana icio ni mĩhĩrĩga yao nĩ yanyita ciana icio makanengerwo nĩgetha macirere ningĩ karegeire nĩ arĩ no tungata mũno kũrĩ andũ arĩa akũrũ ciana iria itarĩ na maithe na athuri arĩa ningĩ matigwo nĩ akao na matirĩ na hinya wa kũgũrana nĩ gũtirĩ mũthuri wa ndigwa no rĩu agĩkorwo ndakĩrĩ na mũkongĩ aheagwo irio nĩ atumia akaregeire nĩ ũkĩnyitĩrĩra hau nĩ ũkũhe kĩrĩa gĩatũma aheo irio karegeire gũkũ nĩ kwa Inooro FM ciwo tuginota na njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbale ya Mbutu mana Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ na nĩndĩ kamwĩca mũno kĩroro waya kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 000130. Nero,
tionero no ngũthiĩ gũthiĩ thiĩte nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkire tionero nĩ ngũthiĩ gũthiĩ thiĩte nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkire tionero no ngũthiĩ. Asante sana, etagwo Pastor Shege wawili. Ero etagwo nĩ gũthiĩ thiĩte. Good morning. Thaa thita mũthikĩrĩrie gatigaria ndagĩka 13 peke yake mũciĩ wa Tugino Tanda FM thĩinĩ wa gĩthaa yathĩrĩrĩka njĩtagwo Wakaresh. Nĩkĩ ndaigua twa kamũmero waku ũrahũra ndaigua twa ndaigua twa tigo kayo ĩkorĩ hũrani komeririe bomu nĩkĩ kĩũru taria ũheane namba tũgũteithie. Ndire sawa. Nĩkĩ kĩũru thabarĩ cia Joy iya mũrarĩ na Joy na gĩkonyore why kũrathiĩ atĩa ndeka ĩgĩrenda ona kũrĩa marĩ nĩ magabatwa mararia makagamba twa njĩtagwo watwa karĩndĩ naiguaga njĩtagwo watwa makarĩndĩ njĩtagwo twa karĩndĩ wakaya amerio nĩ twa ũngĩcera na ũrĩa nĩ mũndũ nĩ ahũraga mũmero ũngĩcera na Joy ageithio nĩ Mase Sandra nĩ ndageithĩka ndigwo na walithuri kaigua karĩndĩ rĩ racism nĩ ndũ racism nĩ gũthutũkania mũndũ kũringana na rangi wake. Rĩu mũthũngũ angĩthutũkania mũndũ mũirũ tondũ nĩ mũirũ ĩyo ĩtagwo racism. Nĩ gũthutũkania mũndũ kũringana na rangi wake. Nĩ ũramĩonire ira wea ĩyo aca ndionete ira na gũkũ ndiani rĩ mũthũngũ rĩ bũrũri ũyũ witũ gũkũ no ithuĩ twĩ bana ndike kuga bana no nĩguo kuma tene tũkĩrerwo rĩ tuonire mũthũngũ nĩ ta Ngai. Mũthũngũ angĩũka na hau haitũ ithuĩ tũumĩraga ithuothe kũmuona tũkamuona msongo na ũndũ ũcio ndwathirire nginya ũmũthĩ ũyũ. By the way no ngĩcamania na mũthũngũ ha nginya wĩ mũgima nĩ ũmũroraga kaũndũ twara nake ũguo ta kĩgege akamũrora ũguo ta kĩgege na hĩndĩ ĩyo rĩ enjaga mbũri guoya na gũkũ Nyahururu ũkamwĩrora ũguo ira rĩ ndiani mũthũngũ rĩ ndiũĩ kana nĩ mahĩtia yake na mwaranyitwo atwarwo borithi eko borithi rĩ nĩ ũkũ imagine kũhũthia mũndũ mũirũ na bũrũri witũ akaingĩra aramiraga na mũthigari kũmira atĩa akĩmũrumaga ethĩiniĩ nona ethero haha mũndũ andĩkagĩrwo borithi ũngĩingĩra rĩ haha kũingĩra ha mũndũ ambukagĩrwo ha OB hau nĩho ararĩ nĩ no remone kũmenya cia borithi mũno tondũ nyithĩtwo rĩu werĩ ndarĩria cia borithi wa Karĩndĩ hau mũndũ ambukagĩrwo hau OB-inĩ ndakwĩra mũndũ ũcio arekaga kũmũikĩria kĩmira aya nake hura nake maheni ĩkũmũruma ciugo ciothe ũrĩa we ũĩ athũngũ marumanaga araruma mũthigari mũthũngũ aramwĩkaga seriously kamũgũtha na kĩmira negwitũ. How bad is that? negwitũ bũrũri witũ ona thigari icio no ko ithuĩ nĩ tũhĩtanagia nao mena niĩ mũndũ ndakatũhũthĩrie borithi citũ itigwo mũndũ ndakatũhũthĩrie borithi niĩ mama makorwo ndĩrarĩria ĩyo niĩ ndĩ kamonde niĩ ndĩraria hakwa niĩ ũcio nĩ ya guoko mbara njeke ta uthi korwo nĩ mũborithi ũcio ona rĩu tigana na mũborithi tondũ no akorwo rĩngĩ nĩ werĩ watho ndũramwĩtĩkĩria nginya gũkĩhũra thithathi rĩu niĩ ndĩ hau na ikorwo nĩ ndĩroyaga video niĩ ndangĩ how disgusting. Imagine we kaya tũkua atĩa mũthũngũ ningĩ kabangĩre mũkenya ithuĩ nĩ twamenyerire kũgiana na thigari ona cio nĩ ciũĩ ningĩ ona twanagiana nacio tũtirĩ twecikĩria mamira ona rĩrĩa twanacigia ona rĩrĩa tũmĩraga rĩngĩ maandamano tũgaikanĩria mahiga magatũikĩria tia ngasi tũgacenjania ũguo mũthũngũ kĩmira arabu kĩmira kĩa mũthũngũ kĩmira kĩna ũthũku gĩcong'i ithuĩ nĩ twĩ kĩmira gĩthaka kĩmira kĩa mũthũngũ nĩ gĩcong'i
abakwa hena andu meraji ithu tigukeme arathambirie mumero wake na muthungu na muthigari aracaragiriria nginya na kou kwa akambia akanyita inioro rimwe akanyita rĩngĩ kare tiga gwitua ati riu nduramenya nguonia video iyo aca ndirenda kuona hena andu meraji kimira ri ni ona ngikiga ha itakĩgiria ndĩe mabatio marie magithikagiriria mceliri ngimeraga muthigari na ahurirwo na kimira no tanona kimira kia muthungu kimira wa karindi agambagia ha acoka agakenyita na ciara igiri akagambia muthigari ta karigwo muthigari ucio katarekerirwo rithathi mucinga-ini ono kondo kiri na rithathi ndakimuguthe na kiria na gitende na mucinga wa thutha ri hetagwo gitende na undu Jack Norris aguthaga andu na gitende amugwambie kia mutwe ku angĩkorwo muthigari witũ murimo gutire mundu witũ ngithie gwika mitugo yo murimo kana bururi wa nanja wakanenda ni ugucangira ndereti ndigogana ta ndeika guku wakanenda tukwaraniria ndio ndoro akimira ndithedi akiuma hau angĩkorwo mundu muthigari witũ mundu muiru andikwo wira US ndangika kire oguo ona kana raia witũ ndangika muthigari US oguo ri andu aria me US manginyitwo muthigari urona mundu muiru akihura muthigari wa US na kimira niwe ndirori wa kanitha ni ugucangira aca ndie ndona ni ugucakora kora ukavendete thungu aca no ndakiuga ni disgusting na nduria kaito hatuhuthitie atia kimurume ukorwo twi handu hamwe ani acirie muno ugo ndungi ni agi hakiri ugo ndungi guku ni Kenya ti kwao ni ambe athece kwanza ni athie na tutigane ithu ni ithu twina right ya kugia na thigari citu on my brothers and sisters and sibling eri twanyititwo na guku umoja tuheicio uria wekire umoja okuo ringi karende ni gutuhecia umoja mukenyitwo na muratha kwa itagwo Wambu ngiringa ukiringa totigire muborithi head ukimuri otho nao magikagirio kimira ri taiwe ungidirwo ni ahura ungi ena helmet agwa igesuka tigaitha unapiga serikali agothirwo na ki nimenyaga ku igesuka wanyitetwo niki Duncan disorderly wanyite abatige Duncan and disorderly ni kunyua ukarutaga nginya nguo tondu disorderly ri ukanyua ukanegena ukirutaga nguo gikomagaramine not really ndi mukoregi mukiuma handu ni utuko tha 5 ini unaona mkochukua njia mkitembea akona one makuhutie kidogo unakuja hapa natoka wapi sai hiyo sasa si ati ni anything bad hiyo bado ni bad si ati anything bad hiyo ni bad nile tu umejipata unaenda tu nyumbani otho nao magikagirio kimirari kaitoega heu ri wi guku na arekaga mundu muiru mwenzake ndio nikimaragi wa gabara we arari wa nduthi ndake na helmet amuguthire hendi ena helmet ona ndo maragikirio kimira amugambirie Siabia kwaria githungu getu giatiriri thigari ni iheo gitio ni iheo gitio na kwanja muthungu muthigari witu ni uguo muthigari ndo cio ti muthungu wa kari ndwenda kuoya muikari wa Kajiado woragia nire Inoro FM ani turakurehera tafarira ya utaku matura-ini ni Kajiado edition akiri this Friday tariki 31 mweri uthirire uyu tugakorwo nyumba-ini ya micemanio ya Matasia Social Hall ndeyo ni Matathia ni Kamode yumeria tumurike maundu megiĩ uthii wa na mbere matura-ini ma Kajiado ukabine niguo utaukirwo ni tafarira ngurani unyitanire na andikitwo mohoro wa cuka wa Kiari ng'ang'a wa Njoroge na Muhia wa Maina makĩaranĩria
na atongoria athure anyitite mihonge-ini ngurani amwe na ataramu na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ makuna nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ni wingo hihi hokeire andũ arĩa wendete no hete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru no gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ kiuma mĩhang'o-inĩ yaku no gũkuagĩra tũindo twaku hihi nĩ ũrabatara gũtwarwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege nĩ ũrabatara kũgĩrwo ũtwarwo mũciĩ nĩ ũrabatara gũtwarwo tũindo twaku twabata handũ no heaga wĩigĩrĩrĩki na ũgakora atĩ nĩ ũmwĩhokete atĩ nĩ egũtwara twana na atũkinyie nĩ egũtwara tũindo twaku twabata na atũkinyie. Thĩna ũcio wothe nĩ mũnine rĩu nĩ tondũ kwĩna njĩra njega hũthũ na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki mekũmenyera ciana mamenyere tũindo twaku. Njĩra ĩyo ĩtagwo Wigo. Wigo rĩ ũrĩa ũramĩona no gũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩ ha Play Store kana App Store ũka-download Wigo kana ũgatũma kiugo Wigo kũrĩ 20425 20425. Ũririkane wakuo na Wigo nĩ ũraheo cashback. Cashback nĩ kĩĩ? Cashback nĩ rĩrĩ ũmũthĩ no request Wigo haha ĩndware utawara ĩndĩhie 700 rũciũ ingĩheo cashback no ndĩme request ĩndĩhie ciringi 650 kana 6 ĩyo nĩyo ĩtagwo cashback. Rĩu ndũkĩoe thimũ yaku ũguthũke harĩ ha Play Store kana App Store ũdownload Wigo kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 onawe kuona ucamba. Wigo, let's go. Thank you. Kosawa mundu tagwo Ogotho kana mwene Nyambarĩrĩ aranjĩra mũgithi wa Inooro mawetereire bumper to bumper auga ngũgeithie na njĩra gĩkonyore rĩ ground tiarĩ gĩkonyore orie nginya werũrũka ukĩra kũgamba to kaito kwega orie nginya werũrũka mĩtambo-inĩ mũnene ndinaigua ndinamenya nĩ mũthigari ũcio gĩkorora wageithio nĩ Mwangi Njawa wa Subukia. Nĩndageithĩka wakare ndigũke na ngobu yao nĩ tu wetagwo kũhora wa muya. Nĩndageithĩka sana. Kĩori wa Rubena harĩ mũcorwi mwena wa Moro nĩ arageithia arĩmi a waru akũndũ gwĩtagwo mũcorwi Molo. Na Wairimũ wa Kagwa aranjĩra njĩre Hassan happy birthday. Wow. Happy birthday to your son Wairimũ wa Kago na akũre mwana mwende nĩ andũ na endwo nĩ Ngai na indo iria agacaria cikarũmia moko. Amen. Kamau Msipi Matara njĩra Nyakeru nĩ athiĩ na kũu kwao na mũndũ ũngĩ ũretwo Joki Mũrĩgĩ arauga we go let's go Kamau na Wanjirũ Mui arajira kugeithia sana. Nimesalimika sana Shiro. Esther Du. Thank you. Beth Kamau. Asante. Joseph Kimani. Othe marajira me mitambo-inĩ na ni Lauren Clear. Thank you. Niwageithio ni Moseku Paka kutoka upande wa Nyahururu. Yes. Philip Karaja wa Jogo guku Mausamita geithĩkai muno wa Karede mwena Kamode. Ni muratutwarithia wega ni tukenete na mugeithire JM Mege na Maina Fudi wa iratu me harĩa Total. Yes. He mundu aheana pole kuri family ni undu wa gĩkuũ gĩa Samuel Jogona ũrĩa ũgathikwo gatano Ting'ang'a Kagongo Muthui wa Inaina kuma kundu gwĩtagwo Ting'ang'a. Poleni sana nginya kuri family itigĩtwo ni umwe wao. Gige wa Solai kwa Nyakeyua akondani tena sana. Kesi theriru tari arauga mamu wa wageithĩke kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Thank you. Ona Michael Ndegwa aka waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamacaki nĩ akũgeithia. Lilian Ibase kundu gwĩtagwo Zimamana hate akondani. Jerry kundu gwĩtagwo Saga na Kirinyaga na hena rĩmboreti haha romũrĩtagwo mũrĩmi wa kahawa eno people ntukumucaria gĩthainĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩ kũinĩkĩria tũrainĩkĩrĩria no Thathita nĩrĩkĩtie kwĩhanda tũkwamba kwamũkĩra ma Thathita Ng'ang'a wa Njoroge tũgĩcokereria tũgire gĩthaa kĩa afternoon na gĩthainĩ gĩkĩ kĩngĩ tũkwaya thimũ ciaku mũthikĩrĩria tumenye kũrĩa ũrĩ we kũhana atĩa na kana gwĩthaya. Good afternoon nĩ Thathita gũkũ nĩ kwa Inooro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Mĩaraho.
tha thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo Wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti bũrũri-inĩ nĩ yũrĩtie ciama cia kĩũteti itige kwĩhoka mbeca iria mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri. Mwandĩkithia mũnene wa ciama John Lolion Okou oigĩte matiĩrĩga kwamũkĩra mbeca cia gũthukĩra ciama kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri. Akĩaria kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru orĩtie ciama ithugunde njĩra ingĩ gũcaria mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya ciama ciao ta ũrĩa mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamwara atumenyithia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ John Cock augĩte ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo ciama cia kĩũteti, no akoria ciama ici kwĩhang'ia na njĩra ingĩ ũrĩa ingĩona mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩhang'o kĩama-inĩ kumana na ũkunderu wa mbeca ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri. We received the fund just from treasury like any other organ, and so for as much as the money has been given to us, we actually distributed according to the structure that has been given. I think we already did for the first quarter, and we're still waiting, of course, for the next funding. Of course, I know resources is a big challenge for the parties in terms of how to operate, but it's a challenge that we must face because in order to grow multi-party democracy, it has to cost something to us. So as much as the fund is there for all the parties, but the parties have to take a step and see how they can be able to facilitate themselves to ensure that they have functional systems within the provisions of their constitution. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe amemba ngũrani a ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa kamĩtĩ ya ũtuithania wa ngucanio, augĩte mokĩte hamwe gũthomithia ciama ũrĩa ingĩnina ngucanio gĩkĩro-inĩ gĩa kĩama mbere ya kũhanyũkia macira magoti-inĩ. O rĩrĩ mwandĩki kamĩtĩ-inĩ ya gũtuithania ngucanio cia kĩũteti Michael Ager augĩte kwaga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gũkoretwo gũkĩhĩnga mĩhang'o mĩingĩ ya ciama. So our goal is to ensure that we have all the internal systems of the IDRCs in the political parties trained to be able to handle disputes. So for as many as the parties will be fully registered by that time, we will make sure that they are getting this opportunity to be trained for the purposes of being able to handle their own issues. It's really a big challenge because as a party we are not receiving money from the exchequer. We are one of the parties that are unfunded political parties. So then this becomes a challenge because a lot of resources we raise them internally. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa maobitha borithi kũrĩa mwena wa Diani kaunti-inĩ ya Kwale marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũndũrana mũciĩ. Raia ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Holland nĩ ũndũ wa kũnyararithia maobitha borithi. Raia ũcio Elwin Telhost aronirwo mũkwa-inĩ wa video akĩruma na gũtuĩra mata maobitha borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Diani kũrĩa arahingĩrĩtwo. Ũhoro makĩria ugĩte raia ũcio aikirio ngono mũthenya-inĩ wa kiumia rĩmwe rĩu na aratanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ thitango cia gũthũkangia indo na gũtumũra ngahĩha. Komanda wa borithi kũrĩa mwena wa Msambweni Robinson Langat oigĩte raia ũcio ona ndararĩ na maratathi mothe ma gũkorwo arĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Indo na kũrĩa ũguo raia ũcio nĩ ahoete ũrekeri akiuga aretagia maĩ ma kũnyua ndawa ĩndĩ borithi acio marang'athia kũmũhe. What problem? Apology. You know you did something very bad. I had a psychosis. I need my medicine. I did not have water and food for a long time, and then I get this. Let me tell you one advice. The next time you are here inside, ask for the OCS and he's going to help you. Aciari nĩ mathingatĩtwo magĩe na mahinda na ciana ciao rĩrĩa ihingĩte mathukuru nĩ ũndũ wa rũtha rũnene rwa mũthia wa mwaka. Nĩ rĩtana rĩa atongoria makanitha kũrĩa mwena wa Narok Okabi-inĩ makiuga mũciari arĩ na itemi inene harĩ gũthingatithia mĩtugo mĩega kũrĩ ciana ciake. Moigĩte ciana nyingĩ iregenyũkaga mĩtugo hĩndĩ ya rũtha nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mahinda mao maingĩ nenda-inĩ cia kĩrĩu kuma kũrĩa Narok Okabi-inĩ. Wanyoike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ Paul Njenga nĩ ugĩte aciari a thikũ ici matigĩire ciana ciao arimũ na aruti ao a wĩra mĩciĩ-inĩ, na rĩu ciana nyingĩ ikobagia mĩtugo yao, na rĩu nĩ wega aciari makoragwo na ihinda na ciana ciao. Ũguo aciari makĩaga kahinda ga gũkorwo na ciana ciao, kũmaarĩria, kũma-guide. Ũguo mũciĩ mwana akĩoya tabia cia mũndũ ũrĩa maikaraga nake. Ũguo nĩ ingĩhoya mũno makĩria aciari magĩe na time ya gũkorwo mena ciana ciao na kũmaarĩria, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa makorwo me hamwe nĩ mekũhota kũiga
kũiga tabia cia aciari na ningĩ nacio ciana cigĩe na heshima na aciari ao. Alex Njuguna akiuga maũndũ maingĩ moru ciana ici irathoma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ matirĩ ũndũ ũngĩ makoragwo magĩka, kuona matindaga makĩrorera maũndũ nenda-inĩ na hatirĩ wa kũmatara na magakorwo magĩka ũrĩa marona nenda-inĩ ici. Unakuta kwamba kuna watoto mara nyingi wamepotoka, sio kwa sababu walikuwa hivyo, lakini kwa sababu kuna mambo ya kigeni wameweza kuichukua wakati wako peke yao. Hivyo basi ni vizuri kila mzazi awajibike wakati huu wa likizo hii refu, wajue ya kwamba una majukumu as a parent, kuona ya kwamba mtoto wako pia unajua vile anaendelea. Ngiripotera muciĩ wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Ndathita ĩraĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa akosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Maũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rutire. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra.
Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Waitha kaje Wanja osali Yore ni hawanginyire maindia Tondo na ndikoraga ngera mokorea Ngegweciria otuko na muthenya maendarie ndio ingekatira Endo wakungo na tore na keriga Endo yo wakungo na tore na keriga Wesira yanga igwa mwere gunyerere Kaumia kege kia wendo siti wakwa Ingekuona Kiri ya kwero kamaganga inyane kukwenda maedia Wendo wakungo na tori na keriga Wendo wakungo na tori na keriga Wendo Wendo yo wakungo na tori na keriga Wendo Wendo yo wakungo na tori na keriga Gote adingo Virolele vionele vendo visama Uyu vitoi Ono kionata ipitie jira menye Uyu endo nikeriga Oute piare ari sama muno Oute piare ari sama muno Iwendo Wendo yo wakungo na tawina keriga Iwendo Wendo yo wakungo na tawina keriga Wakiohoraga ni kwaga mwakereria Nayo ngari ĩgĩtwaragwo nĩ irori Nawe niwe mwakereria wendo witũ nawe maendia Nĩkĩo njugaga wendo yo nĩ kĩriga Nĩkĩo njugaga wendo yo nĩ kĩriga Wendo yo wakungo na tari na kĩriga Wendo yo wakungo na tari na kĩriga Asali mena waithaka wajeni
rwetagwo wendo kiriga ruru. Good afternoon. Iwi mwena uriko uramathira kukurite? Yeah? Yes. Do you nyumaja? It is raining cats and dogs. Goko? Yes. Serious rainfall. Mbura ya fio ya true. Call serious. Wanonyede kumenya remero dusuko hana ati akuria mali. Tiga toneka na tonyite mundu umwe. Ya fio. Kuraura pio kabisa. Ulira Jeff. Jeff kana gikonyore kwenda u. Jeff. Ore ukwenda. Ona gikonyore no muhurire. Kehurire Jeff. Kehurire mundu serious. Kehurire mundu serious mundu ramenya uri areka. Asa. Eure, yokihura. Munene. Kohana atia? Kohana atia? Tutie nao rutwe hana kamode. Twe mitambo-ini. Twenda kuria kuria muhana kana kuria muri mkuhana atia? Twe handu hetagwo Upland. Uplands. Aha. Amuthuri wetagwo Biki. Friends Corner Club and Lounge. Aha. Hane ho turugamite Upland. Ano turathie wega na tuma haru tuguthie kundu gwitagwo Kimende. Uguo no nyende wira andu a Kimende meyumirie. Yes. Nigetha tucemanie nao. Na riu ni ndrona mundu ra stage ni mundu witagwo Karubo mena gikonyore. Gatu ina muiritu mutumia ura witagwo Rusinga ngawina ga beo ya ngai ndio maga. Aha. Beo ya ngai na ogo. Es kumaru haure. Etugucoka tugithie kundu gwitagwo Kimende tuingire uguo tuthie Githongo tuthie uguo nginya kundu gwitagwo Ikinodu Beri turekerie kundu gwitwo mwena wa Kiambu Town. Wa Kiambu Town na gutuika ndaigua Kiambu Town ni kunyita ni tondu ni kurakiri ati kuramomorirwo thoko. Ni kuramomorirwo thoko uguo ni tukumenya baadaye horo ucio baadaye. Okay. Uri na kada cia haira-ina ndikano ikoinire kuigua time. Ndo wakarede daina. Wakarede. Yo. Modere rosine. Akainere. Warero zine tana. Muera. Tata gesoe. Ano kante gesoe. Okay, na morori fio. Ukere na morori kabisa. Regi ona karibu kwenda uthangire. Weta gwatia? Eta waithiro mwanake weta waithiro damu. Araina na gita. Arina na gita eta waithiro. Ena rwimbo YouTube. Utawa. Waithiro kihokia johi rwimbo. Kihokia johi. Ucarie kihokia johi. Na twina gukuru na andu aingi muno. Ira ndothe matakinyite ha meyumirie jeci ya boda boda ri. Ina haha nyingi muno. Ni matikenete muno. Uguo ira andu moke haha twina ciringi 50, ciringi 500 na ciringi milioni 2. Riera rihana atia Jeff? Ni kurathie gukaura. Ni kurathie gukaura kidogo no kwega. Okay. Ina guku niguo kwa mundu wetagwo riri. Wa urugicana wa Githuku. No ira kairetu gake kareka kigeranio gia KPSEA all the best. Thank you. Na aria mareka KPSEA tumerithirie mahinda mega. Tumera mahituke wega. No ruku tukwena ciringi 500 tha inyanya. Half a million. Tukwena 500,000. Tulicoka tuheana ciringi nginenge ciringi 50,000. Wow. Wina hotani huko Kiambu mahotanite uguo tukimonaga moja kwa moja. Very good. Tureka atia tuone mbeca icio? Ukoigira kura kwa M-Pesa paybill number. Wikire 724. Yes. 177. Account ni wikire kiugo, wikire namba yaku ya thimu. Ukoro ibese. Rera waria na riri. Yes. Hemu ile tuitagwo Esther Mukima. Esther Mukima ri. No kora kwa rugamirira view sasa. No nyende waria na ndagika o nini. Bring her. Nigetha uigue uria view sasa ireka. Very good. Hello. Hi, how are you? Fine, thank you. Akarende, how are you? Poa mama, uko aje? Niko salama kabisa. Mwago wa view sasa mugete ndoguthira. Mwago wa view sasa turaugire ndoguthira. Nacio indo mwe nacio indo mwe nacio tu. Pio rĩu tũheanĩte milioni 3 tũtigetie milioni ingĩ hakuhĩ 9.
Aiye. Tuna pesa nyingi. Tuna t-shirt, tuna kofia, tuna airtime. Leo toka kule turoka kwanyu tugethie kwanyu wakarete. Tugotiga hakuhe 500. But it's very easy. All you need to do is subscribe kwa view sasa. Through pay bill number ya 724. Yes. 177. Chote wekire namba yaku ya thimu ta account number. Eko guo. Ukaheo points. Ugakira shilingi 50. Ukaheo points 60. The more and more urathi na mbere ku subscribe to no subscribe on a maita mana matano muthenya. The more your chances cia weka atia cia gucinda. Wow. Tondu urathi ukiincrease aga points cia kuru tugetara weke maita matano. Unisho ne points magana matano. Yes. Leo tugeka draw hwaini. Tuhota gutiga mbeca kwanyu. Wow. Kana kwa Jonato. Sendimiri. Eni. Riu ri. Andu ni meyumiritie wega piu na kwina andu angi mego ko studio ta Kamode na nie riu ri Kamode horaku ni mwega twi guku ithuĩ tubangiire atia ni undu wa kiria alfajiri mutikabata na inyuĩ nĩtũkũmũbanga ona asikilizaji othe yes ona they're in the draw no makwenda maigire jipange no igwe nĩtũheanĩte milioni 3 ngĩhakuhĩkenda ona wĩ mũciĩ ũhota gũkora ũkĩhũrĩrwo thimũ ta rĩu ũmũthĩ mũndũ ũmwe tũrahe mbeca 500 tũmũhũrĩire thimũ twĩ Meru na nĩ wa gũkũ Kiambu tũkĩhũra nĩ acinda 500 ũguo thaa 8 ũkorwo tũkĩmũhe mbeca ciake 500 baribari. Aya bauga muma hau mũrathiĩ ha? Twauma haha tũrathiĩ twĩkwambĩra thaa ici. Twauma haha tũrathiĩ reke ngwĩre harĩa tũrathiĩ. Mũrathiĩ Nyambari? Tũrathiĩ Nyambari. Mũcoke mũthiĩ Kĩmende. Yes, very good. Mũcoke mũthiĩ Kagwe. Bas. Gĩthũngũri. Tũthiĩ Ikinu. Ting'ang'a. Tuberi. Mũrĩkirie Kiambu town. Thank you. Yes. Tũgũthiĩ tũkĩaragia. Thengiũ mũno Akarĩndĩ. No arie na Kamode na kiugo kĩmwe tu. Sawa, Kamode. Ndauga andũ maumĩre. Andũ a Ndumberi maumĩre, andũ a nao me haha kĩrĩa maumĩre. Ting'ang'a maumĩre. Yes. Macemanie na Tony Young. Macemanie na Jeff Kuria. Macemanie na Gĩkonyore. Yes. Na macemanie na andũ angĩ aingĩ kinya Mwala gũkũ. Wow. Aya. Na nĩũkĩũĩ Mwala ũrĩa endete andũ. Yes. Rĩu andũ a Nyambari nĩ maumĩre na Kĩmende rĩu makore me hau standby nigetha mamũkĩre mwago wa view sasa. Yes. Inyuĩ mũgĩcheze kama nyinyi nĩ ũndũ wa alfajiri. Wacheze kama wao. Hata nyinyi sasa. No ũrĩa wa divert. Thank you, Esther. Thank you very much. Ni arorira. Eke ndororira. Rona. Ndaraigua. Mutiki ndo ataraigua. La. Ateginya ithuĩ tucheze kama sisi. Yani mwana wao arenda tucheze. Muri arafu baada ya ndo alfajiri muthikiriria ni athie na mbere na guthaka. No rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ. Mwago wa view sasa rĩ ndũrathutũkania nĩ gũthiĩte rĩu andũ a Nyambari na ũndũ ũrĩa ningĩ wangenia nĩ atĩrĩrĩ ona mũndũ nyararia mũciĩ to nginya ũkorwo atĩ road show tondũ no igua cio arathiĩ kũherwo kũneko Kiambu na ahereirwo o Meru na ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo ndũrĩ Kiambu na ndũrĩ Nyambari ona ndũrĩ kũ wĩ mũciĩ wĩ Mombatha bado no ũkorwo wĩ wina wa ũmũthĩ ũrĩa ũrabatara gwĩka
no go subscribe kule kwa view sasa. Uga ni kugerera pay bill number ya 724177. Account number ni namba yako ya thimũ. Yes. Uga amount ni ciringi 50. Wirorere content ndia wendete. Yes. Kuma thenema, telenovela, blockbusters, amathekania matiganite. Icio ciothe ni uguciona kwa view sasa. Yes. Uguo ni ukerorera, ugakena, ukauma muhotani. Yes. 724177 nayo jipange na view sasa igaterefo ni betting control and licensing board license number 0000276 0000276. How ne hega biyo. Oya twira etagwo Waithiro. Waithiro. Oyo. Eno itaranda ya Jeff. Jeff ni athundura gatara. Na no ndara itherũ. Wewe. Jeff wekiara gya konorithia ĩ. Taru tathikĩrĩria rwĩmbo rũu wĩigue nĩ amkoma state. Listen. Mamurengeti. Ajiro maito eka na ihenya niĩ mũrũguo ona niĩ ta kũrĩra thĩũ ire maitho igũrũ wĩre mwene nyiyanyie niĩ njati yakwa nanyua gũkĩra turerai ndamĩhutĩtie iguaga ndĩna thayũ na ndamĩhutia aima ndorĩa ngĩthayũ nyumagwo nĩ mbũgĩ. Mwaki wakwa arengeirwo gĩkĩngĩ-inĩ na iganĩyarie andũ kumbũra nĩ kwega kũrĩ gũkira andũ aitũkani mũndeithie ona ini rĩakwa ndiũĩ makana kĩndũ tondũ maciothe ndĩcihutagia buraciĩ ngaigua gũtetema. Kaora Waithiro ndiũĩ nĩ gakinya niĩ wa gũtetema mwathani teithia teithia turarĩa nyambarĩ ndiũĩ kana nĩ ngeruta nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ marĩtwo banĩ kũrĩ mũnyondoro kũrĩ njerũ cina ngaĩ kũrĩ kĩandũki twanũke tũkome rungu mũngiara rĩo rĩrĩ. Ndingĩrara nyũmba na mbeca irare oikunda mĩtheko mũromu nĩkoĩ njĩra mũniũ witũ ndũkanecirio mĩkunde mwaga kũngĩra ngarehwo ndĩkĩarie igũrũ nganjiga wega mũcungwa-inĩ ũrĩa handĩte tũkona na igũrũ. Etagwo Waithiro P Mburu. Yes. Rwetagwo kĩoho kĩa njohi rũrũ. Naigua rero sawa. Ndĩramenyithio atĩrĩrĩ harĩa rwaka rĩ. Harĩa rũĩ-inĩ ũkĩingĩra banana rĩ. Hena mũtino mũru mũno wahanĩka hau. Aya. Atĩ rori ya mũthanga yate breki yathiĩ kĩgũthaga ngari iria ingĩ. Nomenya koragwo na mũikũrũko mũnene, a very sharp bend. Na ndĩrerwo borithi rĩ mangĩhota mekinyia hau na ihenya nĩ marabatarĩkana mũno harĩa rũĩ-inĩ rwa ũkĩingia tu ni banana rũĩ rũu hau rwĩtagwo rwaka rũu ngwĩciria mbathi mina kĩrori kĩa mũthanga gĩathiĩ kũingĩra hau gĩate breki gĩathiĩ kĩhataga ngari na bara na nasikia
polisi wanahitajika hapo kwa njia ya dharura na ihenya na ndoendi mwana magithi makirore very true niguo to avoid riri maumirira moru na handu hangitharanwo ri hakorwo hagitharanwo ndamenyithio ni Gideon Wanyuki mwene Rwaka aranjira niho arorete ni agutwira akinya mwena ucio ri ni agutwira uria situation ihana no in the meantime borithi cia Karuri borithi cia kundu gwitagwo Ndenderu kono maguthuke handu hau ri ni njui ni maguteithiriria na njira ya na ihenya na ngikorwo hena andu magurarite na uria kuhana tumendithirie kuhona kwa na ihenya sio ni sawa tha litamuthikiriria ihandite wega na ndagika 31 kana tha mugwanje tigitie ndagika 29 guko ni kwa Inoro FM jesheni hakuhi nawe ndingimurekia ona haha hathiririka ndingiuma wa mami ni ukinyirie ngeithi ciakwa kuri doctor wa Kang'ara na wire Kamonde aikarage acanjamukite oguo ni atuthondekagira muthenya na tumadowido muthenya mwega etagwo muthenya mwega wa muso ucio ni wa Njoki ni hega iko sawa ni hega ori wa muso niwe Amathani agethia ni Johana Waitito ni ndageithika kana mwene kinari wa Edward wageithio ni John Magi Njuguna wa Luthuli ni wageithio ni John Muthoga kuma Kiamatheri Githumo to yamwe sana Samuel Kigamba mwene Ngarari gatuko ndani Giani Ndungu Murigiti ni akugeithia Joan Shikigwa Mama Ketaraji ona Onesmus Muohia kundu gwitagwo Njiruri arauga Njiru dukaine kuno Inoro ni wageithio ni Sathathi kana Rastagal kundu gwitagwo Narok ona ni wageithio ni Jathimana arauga kundu gwitagwo Ruby za Flyover kuno Inoro riratha maka agita wake Matagataga Santa na Honorable Safina Kenya Jui Munjiristi original Subukia mwitagwo Mirimiri kuma Kiaraga na Michael Jogu wake Feregwe ona Kenya kugeithia muno nawe ni urageithio ni Recho Jega from Iraq Baghdad arajira ni aguthia tuthikiriria muno ni ndira kuhecia Estadu Estadu ni ajira gugeithia muno ona ke guku mitambo-ini na mundu ungi murata witu yitagwo Joe Wagate Pathi ona ke arajira gugeithia sana kumire loud and clear na murata ungi witagwo Waboi wa Phone Sensio Kiambu Road Matha arajira gugeithie na murata ungi witu yitagwo Mwangi ajira gugeithia sana ona Miriam Wanyama kimarauga ageithika Ima Mataraji adimiro Kingori wa Magumu ni akugeithia muno si ndio hii pamoja hadi tamati Mama Ketaraji na ni wageithio ni riri Kihiko Muini ni akugeithia muno ndageithika na DJ Baji by the way nake ni ajira gugeithia ona kia mitambo-ini asante sana Steve Touch kuma kundu gwitagwo Githumo Kandara ni akugeithia muno na kia tugeithirie riri Helen Ignatius enda kuigira kuria kwa Inoro FM Diehards hituke na andu maigana ona mwena ucio enda kwira horo wa Helen Ignatius Samuel Maina Mataiga John G wa Fagaria Monica wa Sunrise mundu witagwo Esa Karaja roiro gwa Kairwa asante sana Johana mwene Kinare ndamuona wa Mare wa Iria-ini Kaga mwena wa Rari Olivia Kefasa Santa Lilian Ibasabasa Wajiro na mundu witagwo Mwangi wa Gasho Jerry wa Gathuri kuma kundu gwitagwo Ndia Lea wa Kare na Julia Washira Mwangi wa Gaishajiro na mundu witagwo Patricia Washira wa Geshika Fiuka na Kaugala mwitagwo Jose Mukorino Mwedia thengi muno Darlin K na muthuri tukoigi wa Joho Anita Gala asante sana agithua koine wa Kamasharia ona wenda kuona guko na mundu witagwo Ndirago wa Famco hune mwena wa Sagana hau ni hega mundu gwitwo Samigu Nyari anjira atiriri ukani ngakuhe free facial first time wow riu wigiriki ni waku wa kundu wa gutwara kwa facial ni riku facial ni guthondekwo ni guthambio thio wega karutwo ma dead skin ugathakarani ukahana mundu yote usongi ho jongihite akaridi yani ukahana wega hana uru ndero je kwa facial na ndakwira ni facial ni kuga atia ukarutwo dead skin ugatweka mundu ngikoko hana uthio waku ni sawa dihana wega ngikoko hana wega ni ta waku ni madihana wega
Never wake up facial. I did like a facial. I'm just naturally beautiful. Ihake maguta. You're just naturally beautiful. Yeah. Nimagethia ni mucina wa Q-Mist. Mucina wa Q-Mist water. Acio mathuri ngamucaria wa ngoya thimu yaku ndirutire namba. Ndimuhurire. Ngoda tumuhurire. Let's do that.
Ndio. Uya ndajokere uguo mitambo-ini uguo ndauga. Akari ndenda kujikia mathabu-ini mahana atia. Ndona nginya tukeria na Esther we ni ndiraikia kuu kwina nguri. Kuria kwa gwitia ni uraikia. Na ni to ndi kariko ria ugire ri. Ngetia mbia. Ndabutwo ni ukuhe nduga nguku na haria tukaca. Ndabutwo ri. Ndirege buta nguku. Nona akari ndungihe wira wa nguku. Nona mucina. Muthikiriria wa Inora FM, mucina wa Kiumi Stuart ni andumira 5,000. Na tumira akari ndi 5,000. Oguo mwena nyitete thimu. Ngai. Atia kuga guo tutihetwo tu nigetha tutikae gutumirwo ni Jipange. Jipange. Ndagitari kama gwala net. Atoma 5. Ndagitari kama gwala net ya gato. Ndagitari kama gwala net. Mutambo-ini. Tondu wi mutambo-ini ri. Ndugiana mucina. Munene. Ka tukuhurire onawe twikire rwimbo tukuhurire. Ndagitari kama gwala net. Ndagitari atuma 5 tugayane. No irere ngori tu ya 232. Atia ni wakari ndiroyo tiri ndendaga cirengo mwena wakwa cia gutuma ri aguo gatutuma 232 na connected atia na agahura ka ni tuona ni muona atiragira mitambo-ini ni akugura ranji twathie kuria ri agatuma 5. Ndagitari kama gwara net Ruthake taritwa riu. Ndagitari goku ndagitari. Ni njeka OCPD. Asa. Ono cio nyugubatara mumenye. Tumuhurire. Tumuhurire. Wagenda kono gwetagwo Matara. Utie na thitima kuma ira. Katho. Yes. Matara hamna stima kutoka jana. No nĩ meyũmĩrĩrie tũtũrĩte na kanyitĩra. Ithuĩ mũciĩ witũ nĩguo warigirie kũingĩra thitima. Ndagĩtarĩ Kamau aranĩtie aragwĩta bunda. Ndio huyu hapa. Ndagĩtarĩ Kamau Aranet, tũkwendete mũno mũnene. Na nĩ tũĩtie atĩ nĩ kwaga. Nĩ kwenda gwaku gũtũma 5 no ũtũme 10. Ta mũcina wa Kiumi Stuart. Ndagĩtarĩ. Nĩguo. Tio twarikia cio tutamugeithĩtie. Salimikeni sana ni Faith. Nĩ twageithĩka sana. Surujere kuma kondo gwetagwo Tasi amewasalimia sana. Nĩ twageithĩka. Moreza kuma Kianyaga arauga kutuza tuko fine sana. Salimikeni sana ni Faith. Yes, nĩ twageithĩka. Wakarede geithia kamode etagwo Dedan wa Mukungi kena ngofu kwa waru. Na he mũndũ wĩ haha njĩra ngũgeithie. Etagwo Alice Wambui. Na ndarĩ Kenya. Alice Wambui Dressing. Ajira ngũgeithie sana. Ona cia nĩ ndagĩtarĩ. Kamau Aranet. Yatoma merĩ. Cia kũruta cia mũcina. Ndagĩtarĩ yatoma cia kũruta cia mũcina. Ndagĩtarĩ. Na tũkũgeithagia cia merĩ. Hello. Akare tainuke. Akare ndo baira tainuke. Twera. Wakare. Yo. Wana atia kehiki. Niĩ ndĩ chonjo we kuhana atia. Niĩ njagerete ta mũtingo wa ngara kire mũciĩ mũnene wa ngoma thira. Tho ya ngoma. Undu twaikuhotorita. Mambo. Ndiĩ ndĩ akuera tuĩka tũkiranĩire mũno no nĩ wakena nĩ kũnjigua na kwaria na niĩ. Ngaigua ũrĩa ngenete we. Na ngaigua ngoro no kũhana atĩa. Ngoro ĩrakĩhũra tu. No ndindi. Anderere. No thayũ. Na ndikĩra kaũru no kabura karoneka ta kangĩkiura. Indo nĩ cia mwene itiũragio icio.
ndagura iwa niguo turamiuragia tondu mwena uyu ungi turi ahinye ngai nake ndangitikira tuhinya no kinya turĩrie mbura. Very true. Nigetha tukigethe kiria tukihandite mwana itu. Okay, ngeithĩrie gathuri kau. Nĩ ndageithĩka sana. Igua hano njahi. Athekai. Rĩu rĩ. No mwathani no gĩikie imwe icio agĩikĩrio na gũkũ thũ ya ngoma. Ndikĩirio onake. Ndirĩ onake. Ndaigua iranda cia gwĩrĩ. Ndĩna fuliza mũtikoe maũndũ maya serious. Wanjai wake ogoithia gĩũke hau. Arĩ mwetigua gwĩtwo Solo njamba ya macira ĩrĩ gũkũ gwitũ. Nĩyo harakia mbariga ndigakĩriganwo nĩ rigiji. Ni njamba hinya na macambĩki othe kinya wa Kang'ara. Na mũtithia mwaki na tũrimũ rĩ. Nĩ twabatara mũgagĩtwoyangagĩra tũingaingĩ ũguo ĩ. Tuoyaga. Nĩguo macambĩki marahĩtũkia. Tinia mwaki njamba ciitũ. Thank you. Tagwo thũ ya ngoma. Tagwo thũ ya ngoma. Tagwo Mazira. Nĩ Nyeri County. Ũrĩa hakuhĩ na Wamnyoros. Hau nĩ hega. Ketwoe thimũ ĩmwe. Tuoye ĩmwe rĩu. Wakarende. Wa njohi. Ũcio nĩ wa kĩrogo-inĩ ta Tonyere. Ndũgwetagwo mũnene. Ndagũthaitharia ndigwetagwo niĩ ngoragwo ndĩraini-inĩ. Mr. Kamande, how are you? I'm very, very fine, sir. Na ndakwĩra gũkũ tũrĩmĩte mũno nĩwamenya mbura nĩ nene gũkũ. Iraire kiura na rĩu hana nĩ kuura wega wega. Tũtikũreka ũrĩ gũthiĩ no nginya nĩwamenya tũkĩrĩa gũkũ mĩgũnda-inĩ. Naguo twĩ ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ harĩa mwana wa Kĩrĩnyaga. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Njagu Ngoja Fantastic arĩ Kĩbĩrĩgu othe nginya Maina wa Magũrũ na Ngũnjiri wa Generation Furniture moke haha nginya thũ wa ngoma na Njeri Mbemba nĩ wa Kĩgũgũ-inĩ tũrĩ Inoro. Thank you baba. Asante sana. Hau nĩ hega. Itiego. Hau nĩ hega rĩu. Tigĩtie game na nĩ tũkũhũrĩra Esther Du twĩ mũhũrĩre rĩu arĩ we. Nĩkĩ? Arĩ aria. Tũmũigue. Ũcio mũndũ ũngĩ hau. Hello. Hello. Wakarende. Yo. Ndoro waria na magwa bido kuma Gacarage ya Kinyona ai. Haha atia Gacarage ino ya Rwaka. Nĩ ya Kinyona gũkũ kwa Wanjirũ wa Cegei na kwa Alici gũkũ nĩ wa Mbũngu ai. Na kĩrĩ wega tondũ gũkũ nĩ gũgatongoria ĩ. Rĩu ndirakĩigua Wanjohi wakorwo mũndũ wa twataka na andũ ya ngoma. Ona Jamũrĩki Kamau no wako Tupige kwaja Jamũrĩki Kamau nĩ mũrata wakwa mũno ĩ. Kabisa. Andũ abata mũndũ ta Maina wa Magũrũ wa Kabana wa Kĩrere ĩ. Very good. Andũ acio na Paulo Ngũgĩ na gĩtawa gacendikari mũndũ ta Maina mũkurima wa Mũrũngarũ rĩ. Gĩtima gĩikare thayũ. Thank you baba. Thank you madam. Na wanyonera Jamũrĩ. Jamũrĩki mũrata wakwa mũno ĩ. Mwĩre nĩ ageithio nĩ wa Karĩndĩ na Inoro rĩothe. Ona rĩndio nĩ athikĩrĩria Jamũrĩki rĩndio nĩ araigua wega biũ. Very good. Thank you. Asante. Hau nĩ hega. Itihega. Nĩkĩ? Ũguo nĩ hega tondũ nĩkĩ? Wenda kuga no mũhoyo. Aca. Watũma andũ mone tarĩ serious. Nginya no njage kũrĩhwo mathirĩ makwa. No ũgirie andũ nginya no ũgirie tũrĩhwo. Idio wahakani wa haha. Theti rĩu nawe ũrekĩra wĩira ũrana tarĩ nginya ũrarehe wĩira on the table. Rĩu tũmĩtuo tarĩ serious. Ndi serious. Mũndũ serious no Kamau araneti nĩ atũma merĩ. Amũgoja mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 10 gũkũ nĩ kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ Ministry ya Gĩthomo kuga ina ũtigiaru wa ciringi bilioni 3.7 gũkinyanĩria igeranio iria irathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Raia kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands ũrĩa ũratuĩrĩire mũborithi matamwena wa Diana kana wa Diani kũhũndũrwo bũrũri-inĩ wao na mirurungano kugumira icigo imwe cia bũrũri wa Tanzania rĩrĩ mĩhang'o ya wĩikia wa kura irathiĩ na mbere. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Thĩna wa meciria nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩirie mĩtino ya barabara na moimĩrĩra ma mĩtino ĩno nĩ wonje na kũrwo nĩ mĩoyo ya andũ. Nĩ ũĩ atĩ ũngĩkorwo ũgũmĩirwo nĩ meciria maingĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrurumia ngari ũmĩtware barabara. No ũrie ũrakanio gũtwara ngari nĩkĩ nĩ ũndũ woguo. No rĩrĩ menya ũraingĩra barabara ĩna ahũthĩri angĩ ayo na ũngĩkorwo ũtarĩ na gĩtaranio kĩrũngĩrĩru ndũngĩhota gũtwarithia ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kwoguo moimĩrĩra nĩ mũtino. Ũngĩigua gĩtaranio gĩaku gĩtirĩ biũ nĩ wega wambe ũtigane na ngari ĩyo nginya rĩrĩa ũrĩigua meciria maku nĩ macoka raini. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ kumagara turaumagara hena ndũmĩrĩri ĩrĩ haha ya mũndũ ũrĩte ndona yatumwo nĩ ndungata Ngai mũturi wa Mũirũ. Arauga hena mũtumia ũrĩte wĩtagwo Grace Wanjĩra Kamau ena ũkũrũ wa mĩaka 75 aikaraga Umoja Joska si ndio? Umoja Joska ena dementia. Makumbuka ile ugonjwa ya kusahau Ria mwisho aronekanite muthenya wa ira around mathaa-inĩ ma thaa kenda. Ũngĩmuona rĩ wone mũtumia wĩtagwo Grace Wanjĩra rĩ no warie na Janice Ngũnje 0721 31 8233. Okay? Kana warie na Robert Waweru kuitokera 0723 96 1706. Yes. Nake Grace aikonya atuigua ri na ikorwo no acoke na muciĩ kana mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria rĩngĩ mũndũ ena mũrimũ ũyũ wa dementia nĩ abataraga rĩrĩ extra help no koginya ndararirikana muciĩ nĩ kũ kana ndararirikana andũ ao nĩa kana nginya rĩtwa rĩake no ũmũrie akorwo ndaramenya so ũngĩona mũtumia ũcio mũteithĩrĩrie akorwo agĩcokanwo na andũ ao itiega hau. Tondũ ona angĩgĩkorwo we naguo rĩ ũhũre thimũ twaheana rĩ andũ nĩ mekũmũgĩra hau. Very true, very true. Na twaheana namba ya rĩrĩ tũcokerero rĩngĩ 0721 31 8233. Okay? Na niwageithio ni Helen Magnicius by the way. Nidageithika. Na muona akenete muno. Arauga we have made a day. Thank you. Hadi. Tiga nyone. Kemeka announcement yemwe. Hindira kuoneka mundu urite ri. Ndaigua njuge uguo. Hindi nie ndari kanisa-inĩ. Mugitangatha ndiokite. Gwitangatha mundu urite. Na hakiri-inĩ ciakwa ri. Tondũ na mĩhang'o yakwa ri nditindanĩrĩre ũhoro wa namba ĩyo. Na gukirwo kurite mundu hanona nona na ndioe namba nona gucuka ngari ndakorire mundu ucio stage. Really? Nginya muthi undu ucio ni ungiaga na namba ni kuhitukire ndirĩ na namba na ni ndona mundu ngirigwa atiriri
riu ri kiria ndarutire wira murito muno guthie nginya kwandikithia guthie by the way nie riu tha ici njoyaga nginya namba tondu ndiramenya atiriri kabai kare hari ti murigo on mundu cio no uge atiriri waigua oneka oronekire na kuria hakuhi na kou ne wana kou moja Joska na ndukona ti wanda akora ingirire ngari agithi na ikuru si ndio hatiri handu atangioneka so no ko tura mutaima maturaini mana kou na akore kundu ku kundu kuraihu muno uguo ri namba twahayana namba ri oya tudingi it doesn't cost you anything no umuone mundu ucio na no oguo orite wao ri ona wanyu no ore ona we no ure riu ri yes and magare rucio ni Friday tigo muthigari uria ni morai uria ni ngatwo ni ahundurwo ni giathie kia dipotwo kira muthigari wito ri ni kia ingatwo aikio ya merigo ng'ang'a Njoroge ni atwira ndeto cia ni hure mukonde ndukamuona guku ringi ahana Afilisti aria merirwo ngari ciao ciinangĩirwo magũrũ iria-inĩ nĩ Ngai Ngai acokerwo ndireire toro ũramira atĩa na mũthigari witũ kamira mũthigari witũ nginya kũmahũra nginya mũthigari hau mũtumia njĩra in fact nginya thigari icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũtugwo makena patient access mudagi gweka hendo na mutsinga na Ngai mwathani ndungata karibu sana karibu sana ndwe ithahanire athie kidogo no nitwakuona atukunyite ogeni niguke riu mwena uyu niguo ndoka uko salama no bura ne jaga na ne kumurira na inywe na reka tumihũthĩra gantu tikamenywa na mutwe ni very nice ndarikia kurikia ke wira uria ngurutaga uyu mundu anyonetie nganga nikieka urakwaria uhoro ucio hana asa uga munene asa nikieka andu gukorete icio nĩ citũ na wakarindi andu nge imagine ekotigete hau ndau maria weki nae eka ena weki nae eka hende ogora ndagĩka ici igĩrĩ wakarindi nĩ aria matangĩatigirwo mũciĩ wakarindi ciana iria citingĩatigirwo mũciĩ ciĩika no athĩnje ngũkũ ate ona ndekũrĩa karibu ndungata onu mbere ya chionge ukinyona gemadara ukidoraga manyira taiko mere